Thengiũ mũno we mwĩroreri wa ceceni ya Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Haha nĩ harĩa tũkoragwo tũkĩrung'a cia mĩciĩ. Waigua nĩ gĩtugĩ kĩa mũtũrĩre, nĩ backbone ya mũtũrĩre waku, na mũndũ mũgĩ nĩ mũtare hĩndĩ ciothe. Na kĩmenyi ũmwe noguo twĩragwo rĩ, ndagĩtũraga, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩgayana nawe ũgĩ ũcio. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria, rĩndĩkithia o rĩothe ndũmĩrĩri-inĩ igĩrĩ, ndũmĩrĩri-inĩ 0721 890 311, 0721 890 311, kana ũnyandĩkĩre kũgerera Facebook page yakwa, nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra. Ũngĩkorwo wanona, wanaigua wĩ mũciari wĩ hau, nĩ ũramaka hihi mwana wakwa angĩkorwo no akorwo aingĩrĩte maũndũ-inĩ macio, Miss Regina Wanderi kuma Falek Family Life Educators and Counselors akoragwo akĩrũmbũiya ciana nĩgetha agatiga nĩ ciathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. No ũkorwo ũkĩmwarĩria, na no wega ningĩ ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke a gũgũbuata na tũkorwo tũgĩteithania. Nĩguo, Miss Regina Wanderi? Nĩguo. Tuga ciana citũ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra rũrĩrĩ rũkorwo rũkĩũra. Nĩtwarega. Na no nginya tũcokie rũĩ mũkaro. Nĩmo. Na ngũkũrĩtie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũciari. Tũcaĩni. Ĩĩ, I'm a very worried, worried parent. Nĩ ndĩrenda kũmenya mwana wakwa rĩ, ingĩmenya atĩa? Okay, tũcaĩni rĩ, tũcaĩni nĩ tũingĩ. Reke Na nĩ tũmenye. ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũkwaragia hau ũguo, tũkiuga ũhoro wa consequence na kĩrĩ, ta rĩu ũguo airĩtu aingĩ nĩ ũmenya onawe wona ũgĩkũra onaniĩ, mamu wanyu nĩ etigagĩra mũno ũgĩenda. Wambe ũmenye nĩ kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa airĩtu aingĩ. Kwoiga atĩrĩrĩ, okorwo ndĩ tondũ na mananjĩra rĩu nĩ njũĩ wega niĩ akorwo nĩ twĩreka ũguo na mũirĩtu ndingĩgĩa kĩ? Ndingĩgĩa nda. Ndingĩgĩa nda. Rĩu rĩ, one of the signs nĩ kuonaga mũirĩtu ũcio waku kaingĩ mũno me very close na mũirĩtu ũngĩ, close indeed, na makĩenda gũikara in a hidden place. Ĩyo nĩ sign ĩmwe. Marenda atĩ gũikaria ka marakorwo bedroom. meikarĩtie me bedroom, na tondũ andũ aingĩ ta rĩu tene rĩ, andũ maretigagĩra tondũ wa gũkorwo boarding school. As we talk, andũ maramenyithia ona andũ aingĩ marutanĩte marĩ wenyewe, ũkaigua nĩ ndonirio nĩ my cousin ndĩ standard 5, ndĩ standard 3. Na ĩyo nĩ sign ĩmwe ya kuona mũirĩtu me ndũgũ mũno, me very close, mara bond mũbondere ũngĩ, mendanĩte mũno na nĩ mendete gũkorwo me hamwe mehithĩte ta me bedroom. Guo nĩ kũrĩ wendo wa mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no nĩ kũrĩ wendo mũkĩrĩrĩru. Mũkĩrĩrĩru. Na rĩu rĩ, hau wona mendanĩte ũguo bothe rĩ, rĩrĩa marĩkorwo maikarĩte thĩ, rĩrĩa mũrĩkorwo mwĩ hamwe inyuothe rĩ, ũngĩmarora wega kwa umbali, nĩ marĩ he ũmwe wĩna thoni, tondũ ũndũ ta thoni o ta ũrĩa wonaga mwanake na mũirĩtu mena kaũndũ. Ona haha ũkona harĩ mũndũ ena mũcaĩ. Gathoni nĩ ndarahota nginya kũmuona ahiũkaga kũhiũka, no rĩu eragwo aririkana handũ hau. Mũconderi, ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, o ũrĩa niĩ ingĩkorwo ngĩconokera mwanake, noguo mũirĩtu na mũirĩtu maconokanagĩra? Noguo, tondũ aririkana handũ hau, kĩũndũ kĩrĩa iũndũ iria makoragwo magĩka, they are very shameful, na no mũhaka ũigue thoni. Na reke ngĩgĩkwĩre, maũndũ marĩa mothe wĩkaga wĩkagĩra handũ hena nduma, rĩrĩa woka handũ hena ũtheri, wendaga nĩ ũiguaga thoni. Koguo nĩ harĩ gathoni thoni makoragwo nacio. And you see a funny behavior. Let me, reke ngwĩre, ndũngĩrigwo maconokanagĩra mũno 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 mũno. No kona mũndũ kwanja ũrĩa ũgĩkoragwo e tomboy kana ũcio ũgĩkoragwo nĩwe rĩu atĩrĩ the man, let me tell you, even the walking, awokaga kĩman, ũkona ara walk atuĩte we Haya. ena kaũndũ. Harĩ twana tũciaragwo tũgakũra twĩna kaũndũrũme. Kaũndũme kana ka mũthemba. Kairĩtu ka mũndũrũme gagakũra kena kaũirĩtu ya gũcũngĩrĩria maũndũ ta macio hau thutha-inĩ. Well, niĩ ndikwenda kuga no gacũngĩrĩrie kana kage gũcũngĩrĩria, no nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ũrĩa tũhana ũmũthĩ, mũirĩtu ũcio wĩna kaũndũ kau kahana ta kamũndũrũme, rĩrĩa atonya cukuru arekĩra nguo cia cia mũndũrũme, mũndũrũme. Arenda kwenja tarĩ box. That is also the second sign. Ĩyo nĩyo nyumaga hapa kuga the second Mũbira na sign. kũrĩa airĩtu mendete mũbira, tũtirauga nĩyo ya mũndũ no ahota kwaga gũtaũkwo. Hĩndĩ ĩrĩa matuĩka nĩ mathiĩ kuonana ũguo monanaga, mũndũ ũrĩa ũtuĩkaga nĩwe mũndũrũme mũno nĩ akoragwo kaingĩ mũno, nĩ akoragwo kaingĩ mũno akĩ behave na ũndũrũme na agekaga tũndũ twĩna masculinity, ũkonaga akorwo nĩ walking kana kĩ, na nĩwe na protectaga mũirĩtu ũcio oro ta mũndũrũme ũrĩa mũndũrũme angĩ protect mũthuri wa mũirĩtu wake. Na ũguo noguo kũrĩ nginya boys. By the way, tũkĩaria ũhoro wa lesbianism, ndũkariganĩrwo even homosexual marĩ oho. Marĩ oho. Na ũngĩthiĩ Nairobi ĩno kwanja ũcemanie nao, tondũ makĩrĩ kuo rĩu, matikĩhithaga, nĩ ũkĩmona arĩa mararũa for their rights. Nĩguo. You see a young man. Na nĩho ndĩrakwĩra niĩ ndiũĩ nĩkũ tũrorete. Ngai akĩaria atũte ta kairĩtu. Ta kairĩtu, kũinia mwĩrĩ, gwĩka njuĩrĩ ũũ. Rĩu ũrona mwanake ũcio nginya walking style yake ũrona ara walk funny. Gũtirĩ gathĩna gakoragwo ka meciria? Nĩ keho. They are kind- they are- they are- no hakorwo hena disorder of a kind, na nĩkĩo hakinya hau rĩ, hagĩaga atĩ rĩu mũndũ ũyũ rĩ, no athiĩ athimwo amenyeke hormones ciake ũrĩa ihana, tondũ no akorwo na hormonal imbalances, ikorwo ti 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 balancĩte Citiiganaine wega. Wega. Na nĩ ũndũ ũcio we na niĩ twĩna kanini ka mũndũrũme, no rĩrĩa kangĩtuĩka nĩ gatuĩka percentage nĩ ya raici, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio no akorwo agĩka na agĩka ka nĩkĩo ona anake amwe nĩ aimĩtie nyondo, nĩ ena thauti ta ya mũtumia. Na rĩu kũngĩthiĩ gũtuĩke nĩ ekũ misinterpretwo nĩ wenzake, amũtue mũirĩtu, amũ introduce to that behavior, nĩ ekwĩigua ĩyo. Harĩ kaũndũ wakorwo ũkiuga, ndenda ũkorwo ũgĩcokeria nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ, hihi kegiĩ ũndũ wĩgiĩ hormonal imbalance. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ya ũkorwo ona andũ angĩ makoragwo me maũndũ-inĩ maya ti kwenda kwao? Nĩ well, niĩ hau nyendaga gũtigĩra ndagĩtarĩ, the reason being Ngai ũcio noĩ. Okay, we have, tondũ nĩ ngwendaga kuga ũndũ ũngĩ, no ũcio niĩ ndĩrakwĩra ndĩraũgweta juu juu, because doctors can tell better, Nĩguo, nĩguo, nĩguo. especially the gynecologists. Harĩ andũ acio tũmetaga Aphrodite, arĩa makoragwo na ciĩga igĩrĩ ya mũtumia na kĩa mũndũrũme. Ũmenye andũ acio mathiaga magathimwo hormones icio biũ, gũkamenyekana nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ĩrĩkũ nyingĩ na nĩ ĩrĩkũ mangĩhinga na nĩ ĩrĩkũ mekuongerera. You get it? Twĩrĩga kuona kairĩtu kareretwo getĩtwo Mĩrĩ wa Ithĩra, only to come and realize arĩ mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa agĩkũraga. Akũraga na tondũ arĩ na ciĩga Na icio. agĩthiĩ nginya girls school, atĩ okagĩra tene agathiĩ agethamba ndakonwo nĩ andũ aya angĩ. Yes, tondũ ciĩga icio cierĩ no nginya kũmenyeke ciĩga ici nĩ igĩrĩ, nĩ ĩrĩkũ ĩronania hormones ciayo nĩcio ci igũrũ. Ũguo nĩguo ndagĩtarĩ ekaga, ĩgatuĩka rĩu nĩ ekũmũbalance na ũrĩa mekũbatara na ndawa, na nĩgetha mũndũ ũcio atuĩke ũrĩa agĩrĩire nĩ gũtuĩka. Ona twanakĩmona andũ acio na marĩ kuonania aingĩ mũno, na rĩu andũ acio nĩ acio rĩu no tuge nĩ makoragwo mena that kind of a, I don't want to call it a disability, but ũguo nĩguo Ngai akoragwo rĩu amombĩte, na nĩ harehete andũ angĩ ũgĩ mandagĩtarĩ marĩa mokaga kũthondeka. Na agakena nĩ mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Mũcomba, tondũ ona andũ acio no aramarora o wega. Nĩ arakorwo agĩkorwo agĩ fight ihoto ciao cikorwo cikĩoneka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio aciarwo agĩkĩrĩrwo certificate yandĩkĩtwo Mĩrĩ wa Ithĩra, nĩ agĩkũra nĩenda gwĩtwo Kĩmani, nĩ hakoragwo hena ngucanio. Nĩ wakorwo ũkĩhutia tũcain tũcain, nĩ njũĩ he mũtumia kana mũthuri wakorwo ũkĩmaka nĩ kuonania kuona mwana wake tarĩ na maũndũ macio. Tũtirakiuga hihi nĩ moĩ, kana hihi angĩhota kũmũria atĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa mbere, nĩ mũhe mũndũ wona auga, "Eh, na mwana wakwa nĩ nyonaga ũguo," tiguo twauga nĩguo. Tiguo twauga, no reke ngwĩre, na nĩndĩranakwĩra kaingĩ, mahinda maingĩ tũkĩaria nawe ngakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmakia kĩũndũ. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, nĩwona ona mũthuri waku rĩrĩa wamũrora ũguo ũkona ta ararora kairĩtu gaku ka wĩra, uge wĩyugithie rĩmwe, wĩyugithie. Niĩ nĩ nyonaga rĩmwe atĩ kũrĩ athuri mathiaga makendana na airĩtu a wĩra, no niĩ ihoyaga Ngai ndũkanagerie, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgeria, Niĩ ndiũĩ niĩ ona ũrĩa kũngĩkĩka. Ndingĩenda ũrĩa kũngĩkwo, ndingĩenda kũimajinia kũngĩhana. Mũthuri ũcio nĩ wamwĩkĩra guoya o rĩmwe rĩu nake mũciari. Andũ matiragũra guoya thikũ ici. Eh? Matiragũra guoya ũcio, guoya matiragũgũra. Matiramaka rĩu rĩ ũguo nĩ kũrĩ, no rĩu ũrĩa kũrĩ ona mwana ũyũ waku, nĩ wega kũmũ alert, na nĩkĩo twĩ haha tũramarĩria aciari. Ũngĩona kairĩtu gaku ke close mũno kena kaũndũ ta kana, nĩ wega gũka alert. Niĩ nĩ njũĩ na nĩ njiguaga kwĩ lesbianism, tondũ rĩu niĩ ona hĩndĩ ĩrĩa nyonaga ta rĩu nyonaga ona hĩndĩ itũ hihi kũrĩ airĩtu hihi makoragwo hihi mena maũndũ ta macio, tondũ rĩrĩ harĩ airĩtu meho ũngĩonire mũndũ nĩ enda gũkũhiũkĩra nyondo, nawe rĩu ũgagĩkorwo nawe wĩ very harsh to her, ũgakĩmwĩra no no wĩ ndũkũhutia kĩ nyondo. Koguo rĩu we wĩ ta mũciari warora mũirĩtu waku ũkona ena gathako kana, nĩ wega kũmũ alert, tondũ thĩinĩ wa kacha itũ ta rĩu ũguo nĩwonaga ona ta rĩu he mũtumia waringĩkire ona airĩtu straight street-inĩ makĩaria ũhoro wa sex commercial workers, akĩaria rĩu hau rĩrĩa augaga atĩ mahote kũ-recognizewo. That lady could not believe atĩ nĩ mwarĩ arona handũ harĩkũ harĩ andũ aya mathiaga kwĩyendia makoragwo na kĩmwĩrĩ. Strip clubs, mathiaga kũu strip clubs kwĩruta nguo na kuonania kĩ. Mũciari ũngĩ athire kũndũ ta kũu ũguo erĩtwo toka one agũthiaga, rĩrĩa onire mwana wake atĩ nĩ akoragwo kũu rĩ, abĩintĩire oro hau, tondũ thĩinĩ wa culture mĩtugo ĩyo mĩega nĩ ĩkoragwo ĩringaine mũno na ibuku rĩa Ngai, ũrĩa Ngai ekate atĩa atwĩrĩte, atĩ ũkarora kĩũndũ kĩu ũkona. Na nĩ ona ũcio ũratũinĩire aroiga atĩ kũrĩ andũ amwe monaga atĩ maiguaga nginya ndege ĩgĩthiĩ igũrũ, aririkana mũndũ mũthuri wake mũrĩmo, na rĩu ũyũ ndege ĩrathiĩ igũrũ nĩ agoka na ta ndege angore ndandanie na mũndũ na ngĩgĩa nda, akamaka mũno aririkana handũ hau. Koguo rĩu ũhoro ũcio ndĩrenda kuga atumia na athuri arĩa maratwĩrorera na ciana iria iratwĩrorera, ũngĩkorwo wĩna kamũtugo kau na nĩ ũraigua nĩ ta karakũ addict, nĩkĩo ndĩraria ũhoro ũcio wa kamenyero, angĩkorwo no ũkinyĩrwo nĩ kĩndũ ũigue ta ũrenda kũmenyera, nĩ kwagĩrĩire mũno wone mũtarani nĩgetha mũtarani agũcokererie nguo icio. He kaũndũ ũkugĩte na nĩ kaũndũ hihi andũ aingĩ mangĩkorwo makĩgwatia nako. Wa mbere, okorwo nĩ mũirĩtu ndangĩgĩa nda, na ũguo ũgakora nĩ ta hena mawega gũkĩra maũru. Nĩ ũru ũrĩkũ ũngĩcũngĩrĩria mũndũ gũkorwo ena ndũgũ na mũndũ ũcio ũngĩ kana wa mũhĩrĩga ũmwe? Mũndũ he maũndũ, wa mbere rĩ, tondũ hihi wagĩtua kũ reason kana mũndũ agĩtua kũ reason marakiuga niĩ ndingĩkĩgĩa nda. Rĩu rĩ, wa mbere rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũreka mami ndendaga kũnyona na mwanake kana mami witũ ndendaga kuona na point mũirĩtu. Nĩyo rĩu woiga ũhoro wa aciari macangagĩra hau ndũkũnjũrĩtie wakarura nĩ harehete thĩna. Ũkona mũciari rĩ, angĩkuona na na mwanake, mwanake aingĩtithagio kũingatithio, na aciari nĩ macangagĩra nginya ona airĩtu a wĩra. Igua atĩ tũkiuga atĩ nĩ marenda tũraiga nĩ marenda ũhoro wa sponsor. Sponsor icio rĩ, nĩ tũ contributaga tũtekũmenya, na nĩkĩo toĩ ndoĩ, na hĩndĩ ya werwo wamenya nĩ wega atĩa gũcenjia. Tũhutĩrie icio cia sponsor atĩa? Rĩu rĩ, sponsor rĩ, rĩu wĩ kana gakwa karura rĩ, ũkonaga hĩndĩ ya mwanake oka, mwanake ũrĩa ũhe hakuhĩ gũkorwo wa rika rĩaku nĩ acera kũu, ndĩmũingatithagia kũmũingatithia, tondũ nĩ ndona mwanake ũyũ biũ na nĩ Ndagĩka nyamũ. Ndamenya ena kĩndũ, ena mũndũ arenda. No ithe wa Kamau agĩtonya kũu, wakarura ũka mwĩkĩre teka wega cai. Ũrugĩre cai rĩu. Nona rĩu mũthuri ũcio nake hĩndĩ ĩyo wamũtwarĩra cai na hatirĩ mũndũ sitting room, agũka agĩkwĩraga, "Hey," na nĩ watuĩkire kairĩtu kega, ũgakena mũno. Miss Regina Wanderi, Yes. tũgũcokereria na tũgũcokeria na kũthiĩ na mbere na kũmenya maũru ma ũgwati ũcio kana ũgwati ũrĩa ũngĩkora mũndũ hihi wĩna ndũgũ na mũndũ ũcio ũngĩ wa mũhĩrĩga ũmwe nĩ ũrĩkũ. Na ngakena mũno na ngacokia ngatho nĩ andũ arĩa othe marathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũgerera 0721890311, ona kana Facebook page itũ nĩyo Gĩkũyũ Television, ona kana Facebook page yakwa nĩyo Wakarura wa Nyũtũ. Ona wanyandĩkĩra kũu guothe nĩ ngũkorwo ngĩciamũkĩra. Kariũki wa Gatanga akanjĩra e tuned mũno. Maina Ndũng'ũ, thengio mũno. Mso mso wa cũcũ kanjĩra wĩ tuned. Dorcas WM, asante sana. Mĩhari wa Thima ni asante sana nĩ ũkanjĩra wĩ tuned. Wambo Janet, ngacokia ngatho nĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra. Kĩmani, onawe nĩ ndĩrakuona wĩkuo mũno. Waweru Paul, Simon S, inyuothe, Vilena Kinothia, Ifantas wa Ithaka wa Islim, Jimwash Agencies, Shiroka Mama, Pastor Jidraf Mwangi, James wa Kagethi, ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tũgĩcokeria na gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ngũkorwo ngĩoya ciũria, ũguo no wĩgũkorwo ũkĩnyandĩkĩra kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo wĩnakĩo kũgerera 0721 890 311. Nĩ ndĩracokereria.